morning my brother. Uhoro waku. Neko garuci ni die na uru haria ndireyona. Ona ni ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho. Umuthi ni tariki 14. Rucio ni mweri 15 ria tuthia kwaria na mundu gwetwo Kiarie. Muthenya wa Arubaje. Kwishire gutire gusaba mundu rasaba mwari mugima kuma mwari mwe nginya mwari rate ateguthie gwitia wa Arubaje ri. Ucio ni ta Brenda na do high net worth individuals. Yes, ni andu aria riri high net worth. Yes. Yeah, riu wadirikania rucio. Da lirikana rucio ni uhuthu jetio kanyamu ka birthday. Oh. Very good. Rucio ni uhuthu jetio kanyamu ka birthday ka mwana wako wa mbere. Ni wa 15th June. 15th June, that is okay. Tukamwira happy birthday. Rucio ni gwageragira bypass. Inoko hwaine. Ivere. Rekenya begere kamuharikana tuheto tahe kamuharika muthi ni mundu gwetwo Eldaforo. Eldaforo ni wa kanitha wa PCEA kuria Kiambu town. Murata wakwa aranjira atiriri. Tuthome Aroma 8. Kamuharika 14 nginya 15. Karia karatwira ari othe matongoragio ni roho wa Ngai ni ciana cia Ngai. Kari kamuharika 14. Ati aria matongoragio aria othe matongoragio ni roho wa Ngai ni ciana cia Ngai. Tondu mutiaheirwo roho wa kumutua ngombo mwitigagire. Niguo. No mwaheirwo roho wa kumutua ciana cia Ngai. Hinya wa roho cio niguo utuhotithagia gukaira Ngai tukaiga awa baba. Niguo tugeta Ngai awa baba. To tutire ngombo. Niguo. Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na hende ciothe. Ngai witu ni mwega. God is good. All the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. So kila hai kuyo Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na hende ciothe. Ngai ni mwega. Na ndero gwethia muno ni Jeff Koinange. Jeff Koinange. Ndamuona. Jeff twatanirie kundu tutangite wira kundu kuingi nake. So at least nitukiarangagia. Ajira staggering 7.5 million. The numbers are staggering. No ngiria shabiki wa Manchester United kiku staggering ndakiendete. Tondu nikiahuthirio muno ni mutangathi we ngumo muno ta Peter Drury. Miaka bethi ya Gue hindi ria kande gwitwo Sergio Aguero aingiririe bao ya kuhotana. Na kigo kiria tinda kihuthagira igaga staggering. Anyway, karibu sana. Thank you muno. Na ndio cio ndenda kwanjia group ya WhatsApp retagwo Rushini. Rushini team ama kana team Rushini. Rushini. Tondu kuma tata ku Rushini. Mega Rushini. Na Kimuri. Mundu wothe ukiraga thaa 10 cia Rushini. Ni ngumacokaniriria. Andu atene. Andu a Rushini ni nguthondeka kaundu kao. Tondu ni nguona hari bata gwika uguo riu ri. Yes sir. Tondu no anyita thimu ri. Urenda gutwira atia? Oh, thimo muthe jikiria kanyamu. How much do you want? Ukona chigana. Giri mwe. 1000. Sawa my brother Joroge. Yes. Yo yaga no thio. Send money. Search contacts Joroge. Gwitaga Joroge Githeji Inooro. Tondu ne de Joroge yoge giri mwe. Na cia kuruta ciringi 28. There you go. Yes. Taraka ni cio kataraka tuna by the cio na idariga na ate. Heya ni cio Heya. From Kamal Kangeve. Cio si 1028. Yes, na ugodekira. 1028 giri mashiki 28 onyo sai. Na nuona kora wagwa giri 10 tamanya no shikia gutumira kejiga nemwe emwe kone nyuaga ijarie hari ekino niseme chafua ndio ndo kama aya gazeti shiroiga ate kama ate why the super rich nikimurora Kenya we ningi andu aria meido muno ri ni maraigwa mataiganeire guku Kenya no ni njiganeire tondu hari kindu gitagwo political instability na turali horo wa last year kiwagagu kiho nduramenya atiriri guguthia atia arafu nu igete gike ga president ne gishindanagirwo muno tondu ngirora president William Ruto na Raila Odinga ria matwaranite ri haha kwa haha ona opinion polls ne ciarigiragia no gushinda ruki undu kiu ni kiriaga kiwagagu kiho na andu aria twikanya muri tutiendete wagagu ucio
tutiendete uko tutaiganeire riu amwe ni manjagia gwiciria ingĩorĩra kũ ingĩthiĩ kũ makona kuria mangĩthiĩ ri ni kuria mekũgĩa na wiyathi wao eta mũndũ na kuria kurakũra na kundu gutari na riri na magoti me iguru magoti maingĩ ta maya twinamo aya kundu ciringi yaku kana mbeca ciaku ri iracokia waigirira ni urona kindu taru ngero ciringi tore ndwe no guthie rathie thi dora no kwambatera bata ruo ndore meka nyamu matiendete niturero ati andu igana rimwe aria metagwo dollar millionaires yani aria mekona ciringi milioni igana ria 10 guthi na iguru igana ria riri sorry ngoronge hanini igana ria 39 iruka ru 39 tondu rathi na dollar dollar millionaire mundu ngithia account yake arora balance ni milioni igana ria 39 andu tacio igana rimwe ni marorire last year na kurati kangi mwaka o mahota guthie na ntorokira makao magithi gucaria mathia gucaria kundu matekugio ona kundu kuna kundu uteti waku utari wa fujo uteti waku wina thayo magoti ti maingi ciringi yaku kana mbeca ciaku ni ira mucokeria kiria igirira na ni arenda riri wiyathi eta mundu personal freedom yes tondu ringi guku ni wagaga tariu Njoroge ungimenya kawe na mbeca wega wathi handu kamukawa tubica kigiothe ikugio muno ona honge mwe cia thirikari ni ragia andora mena mbia na wagirire hindi ria gutarire mawatho macio mokite riu ungeje anga ni kuri hathire wagire kana igoti wagire kwajia kuri hari gucioneka cio no ti na thutha tureru hari iguru biu ati andu aingi a bururi matirenda magoti gicunje kinene ma twathie story ino ni ukuigua kia a Kenya ria maritie na gatheti ino maraugire ahaca ithuĩ tutirenda horo uyu wa bill ĩrĩa ĩrarĩrĩrio umuthi kana ĩratanywo umuthi ĩgie magoti marĩa thirikari ĩrenda gũtũrĩhia makauga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩmwe thirikari yagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũnina corruption no na tũkĩnina corruption twĩragwo bilioni ta 300 nĩ irĩagwo corruption ĩngĩthira tũcoke tweherie ũitangi wa indo cia mũingĩ tũtingĩrĩha igoti inene no tũrĩhaga igoti inene ikaiywo na iria ingĩgathi gũitangwo kwendu magunika na mbia cia thirikari kwendu tongagia gukarega kuruta maundu maria ciagirire wika tondu taru kuringana na mbia iria hago na thirikari mbia iria yaga tutiagire kuriha githomo tutiagire kuriha mathibitari-ini tutiagire gwakirwo bara na tuheo mai na thitima korwo ya bei ya raithi na twakirwo barabara baitheta tarora maundu maria matandatu ma mu Kenya thibitari twabe tukorwo ati thibitari tutirariha coke tuheo githomo coke twakirwo tuheo mai coke tuheo twakirwo bara na tuheo giteri akagutie kindu kingi mukenya ikorwa kienda irio ni tukwiyera irio ciothe mundu no ethere neguo arafu ndigagwo atiriri tondu thino ni gutura miaka mingi muno miaka na miaka ri ihenya riri ria gutonga ria kuhinyiriria andu ri ihenya riri ria kwendi ndogoro ri riko riri aki tarora muhindi aumire kwa India agiuka Kenya akiga gatuka ga thate yo wikirite haria rifarori athondekaga thatu na aria acirigire nge 50 na ne survivaga na turite hau mwana wake athomire akimureheo hau uria ungi nake agithoma agithie kambuni ingi andu acio maturi mariaga faida kanini miaka mingi kama ukeja Kinuku Holdings wa mbere wa mianjiria huko Nairobi wenda ukorwo expandite within the next 2 years gutire handu tari na Kinuku gutire handu tari na Kinuku na bado wa to Kinuku ugacoka igwa gogo subsidiary one igacoka igoke kiendegi ndonge na ihenya I mean na ndina miaka mingi ya gutura thi ino kama utatuiria mundu atuika super millionaire urekaga uhinyagiriria andu aku a wira uyo gatonga ucoka mbecio karigagwo ni ciake ukonaga na racitanga na kundu gutari ukoraga gwaku nyumba ti gitikiro rekanene kia 800 ukoraga gitare kiro yakomenere kia milioni 1 ukoraga you see what you do ukamboka hinyiriria andu kwa ira magakona ni guteseka marateseka no we uraikara maisha affluent na urateithia ginya andu matari na bata kana urathira mataguteithagia handu anyway icio ni story for another day no Kenya matirenda ki matirenda horo wa igoti andu ni arakaru matirenda ndeto icio ngene President William Ruto arerire Raila Odinga Raila tiga kuriukia mugeke tiana ina mugeke Raila Odinga we Raila tiga kuriukia gikundi giki gitagwo mugeke gikundi kiria twikia nyariri andu ni president uraugire ekuria kirugo ya kihingura thibitari wa kirugo ya rifaro ateru mugeke ucoke wendagie bangi ututagie magoti na ukiharacaga atumia President William Ruto uraugire never tagetekera president gucoka kwa mugeke Raila Odinga aracokeria Ruto aramwira aria acokeria president aramwira atiriri ungiona uguo ni kwenda gukorwo na haro ya kuhurana mugeke ungiona uguo rigwe but in a swift rejoinder agicokia na ihenya muno Azimio claimed the president's remarks were a sign of an imminent
crackdown on Mungiki members. Ati mĩario ya president nĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩguo kũgĩa na mũngũrũrio kana mũngũrũrio wĩ njĩra wa kũhũrana na anake a Mungiki. Tuthie ngathĩti-inĩ ya Standard. Nĩ ona ngwenda mbica nĩ ĩrangenia. Tondũ ya ya Standard nĩ ndona ĩnjegega gũkĩra ĩno ya Nation. Ĩna mbica thaka mũno ya President William Ruto. Mwenyeri njorua gwĩtwo Faith Kipyegon aracindire ihenya rĩrĩkũ? Atengeraga ihenya rĩa mita 1500. Ino nĩ njorua tondũ rĩrĩ Kamau wa mbere, she's a double Olympic champion. She's a double world champion. Rĩu ningĩ nĩ aracokire araiga record ya thĩ yothe ya ihenya rĩu rĩa 1500 meters. Gũkũ nĩ gũthiũrũka kĩharo maita 3.5. Aracoka araiga record ya thĩ ya mita 5,000. Gũkũ nĩ gũthiũrũka kĩharo maita 12. No rikana rĩa maingĩ nĩ no atengeraga rĩa maingĩ. Thĩ ng'ima rĩ gũthiĩ mũndũ gĩcinda kairĩtu gaka. Niko champion. Queen wa ihenya. Ndio nakora ni superhuman. No rikana ule ũgĩtwamwĩtaga ati the goat. The goat, no human is limited. Ndio nakeretwo superhuman tondũ within 2 weeks arabunjire record ya thĩ yothe ya ihenya rĩa 1,500 na rĩa 5,000. Rĩu acoka nĩ arakĩamũkĩrio nĩ mũthamaki na arakĩre kũrĩa State House na nĩ araheirwo rĩrĩ milioni 5 cash token. Cash man arĩa nyita It's a token of appreciation. Na aracoka araheo nyũmba ya ciringi milioni 6. Ni ya bedroom 3 haha Ngara. Arerwo atĩrĩrĩ rĩrĩa wĩ gũkũ Nairobi rĩ. Tiga ũtinda ũgeithie na kũu Eldoret ikaro haha. Waigagĩrĩra haha. Rĩu mũirĩtu Faith Kipyegon nĩwe ũyũ na mwana wake Elin. Dikane Elin kane Elin. Marakire kura gwe pre. Rukana kagatura kona bisheno. This is very beautiful. This is a very beautiful shot. Wow. Agaidetia munene hau. Ukagatuika mutengeri gakaigaga inspiration ka midroire kuma kwĩ mamu wao gwĩtwo State House na ndĩraigua rĩu kuma nĩ ũndũ wa ũhotani wa mũndũ gwĩtwo Faith etagwo Faith Chemngetich Kipyegon rĩ nĩ megũcoka manjie atengeri tu nĩ marĩheagwo mbeca na indo njega kũringana na ũhotani wao, which is a good thing. Rũcinĩ rwa mũthĩ na mheshimiwa Amos Mwago mũmbunge wa Starehe. Mũthĩ twĩna mũmerekia mũrĩhĩre tukona Martin Kamau akoragwo na Farmhold Ventures nĩ gũkorwo twĩnake twĩna mũmerekia mũrĩhĩre kuma thaa 1:30 nginya thaa 2. Koguo nawe gũkorwo na Mwago ithaa igima kuma thaa 2 nginya thaa 3. Niĩ ngũthiĩ Starehe twĩna Mwago. Starehe no gũkũ. Starehe nĩ kũrĩ CBD. Nĩ wĩ Mwago? Ni wake mũreha nginya tarĩ athurwo na nginya athurwo. Mandĩkaga he group tukoragwo nao ĩtagwo Ngogoyo Starehe maguaga Among your best. Among your best. Among your best. Ni agũka. Among your best. Among your best na maguaga ate anga mapema ndio best. Mapema ndio best. Anake acio Starehe. Kahinda ni tene. Tene niguo biũ. Niguo. Thaarĩ. Thaa yagũra kĩea. Nĩ ndwa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ kana kaida gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ ateteire thirikari yake akiuga ndĩrĩ na mũbango o wothe wa kuoya wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩ thirikari cia kaunti. President ũrĩa ũratindire kaunti-inĩ ya Kirinyaga augĩte wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ ũtwarithĩtio wega nĩ thirikari cia kaunti, kũrĩa ningĩ augĩte atĩ thirikari cierĩ nĩ cirinyitanagĩra kũmba kĩgĩna kĩa mwanya kĩrĩa kĩrugũragia kana kĩrũgamagĩrĩra thibitarĩ cia kaunti kana ikagũrĩra thibitarĩ cia kaunti mĩtambo ya kũheana ũrigiti. Haron Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. President William Ruto ekinyitie kirugo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga muthenya wa kerĩ kũhingũra thibitarĩ wa kirugo ya ũrĩa wakĩtwo na kwambatĩrio ikĩro kuma level 4 nginya level 5. President ari Kirinyaga niguo atheretie uhoro ũrĩa kanjũ ya magavana ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ gavana Anne Waigũrũ iratetagia ikiuga thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa gũtunyũkithia thirikari cia kaunti wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ. And if anybody wanted a testimony and a confirmation that health is better
in our counties, they should see the facility that has been built by the county government of Kirinyaga. For the last 10 years, county governments have invested heavily in healthcare, service delivery, human resource development, equipment of health facilities, as well as health infrastructure development. I think Kirinyaga people are very lucky. Wamepata governor minji minji, na sasa wamepata hospitali minji minji. And we have agreed that we are shifting focus of health to promotive and preventive health. Na riri magavana maregete kweruhia kandarathi ya mitambo ya urigiti iria matumirwo ni thirikari nene mwaka-ini wa 2015. Mutongoria wa bururi augite thirikari ici cieri ni cikwanjiriria kigina gia kugura mitambo ya urigiti ya mathibitari. Pesa ambayo imetolewa na wananchi kwa mambo ya matibabu isipelekwe kwenda kufanya kazi ingine, isiende kujenga barabara, isiende kufanya kazi ingine. Pesa ya matibabu itumiwe kuimprove facilities ya matibabu. Agitetera watho wa mwaka uyu wa kigina uria uri bunge, president uria ugite ndegwitikira gukomba mbeca kuma mabururi manja akinyiriirie thirikari ndiri na undu ungi tiga kungania magoti. So sisi ambao tuko na bahati ya kupata kazi, ikianza na mimi mpaka wewe ambaye uko chini pale chief na mwingine, tukiambiwa tutoe 3% ama 1.5% ili hawa watoto wetu wapate kazi, wewe unasema hiyo inanihusu na nini? Surely wanataka tuachane na affordable housing so that they can say that we failed. Kwa sababu His Excellency hatafanya hii kazi kwa njia ingine kama hatutakubali kutoa ushuru. I only know of 2 ways to do it. You will need to borrow, which you cannot because you have exhausted that avenue, or you will need to get money through taxation. We are firmly behind you. Icera riri ria mutongoria wa bururi no rikinyiriirie wirutaniria wa thirikari kuhurana na ikundi ganania na kuhurana na njohi cia ibango. Ukweli ni kwamba pahali pombe yote iko, hao machifu wanajua. Kweli ama uongo? Pahali yote bangi inauzwa, hao machifu wanajua. Hadwini ha Inooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Pamoja na serikali. Ni wega muno Harun Njoroge wa Maina, munini wa speaker bunge-ini ya kaunti ya Kiambu uria no MCA wa gicigo kia hospital guku ni kuria Thika na rekereirio na bodi ya shiringi 100,000 thutha wa kuhungwa mahuri makiria mathaa 6 ni maafitha a commission ya kuhurana na ungumania EACC. John Juejiro aikirio ngono aragikuirwo gwitia ihaki ria shiringi 130 na thutha ucio agairwo gicunje kia mugunda wa mwigithio mwe niguo mwigithio ucio aheo marua ma gwaka mugunda-ini wake tauni-ini ya Thika. Magi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na nuri na riboti na makiria. Madha igiri cia rucini niguo munini wa speaker bunge-ini ya kaunti ya Kiambu John Juejiro aikirio ngono na arorio imwe kwa imwe nginya wabici-ini nene cia commission ya kuhurana na ungumania EACC muciĩ-ini munene wa Nairobi. Guku ni kwahungiirwo kwa makiria ya mathaa 6 na thutha ucio arekererio na bodi ya shiringi 100,000. Akiuma wabici-ini ici akuriria kuriirwo maitho ni kamera cia andiki ya mohoro aria atanenda gucemania nao maitho kwa maitho kana kumatumurira kanua. John Juejiro uria no MCA wa wodi ya hospital gicigo-ini kia ubunge gia Thika riu ni akuranite ati mukungia akorire mucemi thutha wake kumbikirwo kiihu ni maafitha a EACC owetereire anengerwo mahaki maria aretagia. Kuringana na commission ino ya EACC, Joe arerikana gutumanira muigithio mwe uria uri na mugunda wa muigana wa milioni 15 tauni-ini ya Thika na kumumenyithia ndangithie na mbere na mihango o yothe mugunda-ini wake atamunengerete ihaki ria shiringi 130 hamwe na kumutiniria gicunje kia mugunda ucio ari ta mutongoria wa gicigo kiria mugunda ucio uri. Muigithio uyu aracokire kuhuha coro na kumenyithia commission ya EACC ciĩgie njameno ya ungumania na ureganyeku wa mitugo kuma kuri mutongoria wa gikiro kia munini wa speaker uria wagirirwo gukorwo ari kionereria kia utongoria mwega mitugo mirungiriru hamwe na muteteri wa aria mamuthurite indi ti munyariri wa muingi.
Fairo ya John Njue Njiru nĩ hingũrĩtwo nĩ commission ya IECC ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria ũira na thutha ũcio kwendekithia kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ mũheshimiwa ũyũ akinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango. Maamuzi kamili kuhusu ni hatua gani ya kisheria ambayo inatakiwa kuchukuliwa yatafanywa baada ya kukamilisha uchunguzi huo na baada ya kufuata ile mikakati ambayo imewekwa, ikiwemo kutoa mapendekezo kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Commission ya IECC ithiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atongoria othe arĩa athure na ũkinya matuĩke aramati ya indo cia mũingĩ, kuona nĩo mũingĩ ũrorete igũrũ na mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ atongoria aya rĩrĩa maũndũ mathiĩ ũru. Ũguo atongoria matiagĩrĩirwo gũkorwo nĩo marakunyanĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina. Kĩama kĩa arutani anene a cukuru cia secondary county ya Murang'a nĩkĩo Kesha nĩkĩũrĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kwagaga kũmacerithĩria mbeca cia mahũthĩro macukuru-inĩ nĩguo mathomo magathiĩ na mbere hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. Marekereirie ihoya rĩrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra ceki cia mũigana wa ciringi mirioni 50 cia arutwo arĩa mathomithagio nĩ thirikari ya county rungu rwa mũbango wa Nyota Zetu. Ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mũno ũcio wa Murang'a Victor Kĩnuthia aratarĩria. Arutani anene a macukuru gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtetia thirikari nene nĩ gũcererwo gũtũma kĩgĩna macukuru, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩnga mũtaratara wa mathomo cukuru-inĩ nyingĩ. Kĩama gĩa arutani anene cukuru-inĩ cia secondary county-inĩ ya Murang'a nĩkĩo Kesha maugĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩ makinyagĩra tene no gĩteithĩrĩrie cukuru ihanyũkanie na mahinda tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere na gũbacĩrĩra arutani. Capitation ĩrĩa ĩheagwo mwana wa cukuru ĩtagwo free day secondary ĩrĩa ĩheanagwo na ratio ya 50 30 20. Korwo no kũhoteke tũtũmagĩrwo mbeca mahinda marĩa magĩrĩire na ithuĩ nĩ tũkũhota gũtwara na mbere program cia macukuru o ũrĩa kwagĩrĩire. Marekereirie ihoya rĩrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra ceki cia mũigana wa ciringi mirioni 50 kuma kwĩ gavana Irũngũ Kang'ata cia arutwo arĩa mathomithagio nĩ thirikari ya kaunti rungu rwa mũbango wa Nyota Zetu. Supplementary budget ĩrahĩtũkire gũtũratwo for so need to the resources nĩcio mũthenya ũmũthĩ twahota gũcicokanĩrĩria na twahota kũnengere arimũ koguo twĩre ciana icio ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũrĩo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana. Ona angĩkorwo maũndũ mamwe ta rĩu ma secondary na ma primary schools matikoragwo me divulged, thirikari ya county kũgerera the goodwill ya governor witũ Dr. Irũngũ Kang'ata nĩ ahotete gũkorwo akĩiga mbeca keheri-inĩ na nĩgetha cikorwo cigĩsupport ciana iria ciĩ thĩinĩ wa mũbango-inĩ wa Nyota Zetu ona hamwe na ciana iria ingĩ ciraheo bursaries. Arutani aya maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũmateithĩrĩria kũgacĩrithia mathomo cukuru-inĩ ciao. Thirikari ihotage gũtũma mbeca cia free education kahinda karĩa kagĩrĩire nĩguo ciana itigage gũte mahinda maingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩga mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩngwenda tũbĩkĩrĩ tũgĩcokereria nĩ tũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa kamĩtĩ ya kĩgĩna ya bunge-inĩ ya bũrũri na mũgambo ũmwe nĩ hĩtũkĩtie mendekithia mau ma watho wa kĩgĩna. Nĩcio tũkũmenyithia twacokereria nĩ mũndũ gwĩtwo Wĩrũ Nyambura. Reke twambe tũikĩrie. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com.
monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũragwo ndogetwo ndatheca spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 kĩbonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona nĩ mũndũ hana atarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetwo MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Ujali vile nasikia tu kiniambia sijali nikifanya vitu. Wewe unaniambia tu. Lakini unajua nini? Sijali vile unajali na hata ukijali sijali. Maisha lazima nitaishi. Alafu nikuulize. Sasa vile unanibeba, kesho itafika. Usiku itafika. Kile na kushoni mambo inaenda mbele. Ujali usijali. Dial *811*346# to get how jolly. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri na mũgambo ũmwe nĩ ĩhĩtũkĩtie mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna. Riboti nĩ ĩretemanĩtio mbunge-inĩ ya bũrũri mwena wa arĩa aingĩ ũkĩnyitĩrĩra atĩ ũkahĩtũkio kiumia gĩũkĩte. No na kũrĩ ũguo mwena wa mũng'ethanĩro ugĩte atĩ mũbango ũrĩa ũrĩ naguo nĩ kũhũthĩra njĩra ciothe kũgũithia mendekithia maya na nĩ ũhoti wamo wa kũritũhĩria Akenya thogora wa mũtũrĩre. Wairũ wa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa gũthiĩ keheri-inĩ kũiguithania mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna na mawoni ma mũingĩ, kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie kumbũka na riboti ya mũico, na mũikarĩri gĩtĩ Kuria Kimani augĩte atĩ mendekithia mothe ma watho ũyũ hamwe na maũndũ 7 marĩa maratuthũrĩte ũrugarĩ maiguithanĩirio na mũgambo ũmwe. Nĩ kwena magoti marĩa mararĩ marĩho within 24 hours na tuga 24 hours gũtingĩhoteka reke twambĩrĩrie na thikũ ithano arabu thutha ũcio no tũgwĩciongerera. Riboti-inĩ ya mũthia ya kamĩtĩ ĩno iruta rĩa marĩhi ma nyũmba rĩcuhũrĩtwo nginya gĩcunjĩ kĩa 1.5% na mwandĩki atinio arĩigananagĩrio iruta rĩake nĩ ũrĩa mwandĩkĩte. Igoti rĩa betũrũ rĩtigĩtwo mũkururo-inĩ wa gĩcunjĩ gĩa 16, no magoti ma mĩtũngi ya ngaci nĩ marutĩtwo hamwe na ngari cia hinya wa thitima na macini cia gũthondeka thitima kuma kũrĩ mĩrũri ya riũa. Okorwo nĩ zero rating ya fertilizer ya manufacturing ya fertilizer, zero rating ya manufacturing ya pharmaceuticals, human vaccines, dawa, agricultural inputs, maũndũ ma mothe ma kũ make sure nĩ twa incentivize kana nĩ twa attract iganda gũka gũkũ gwitũ gwĩka maũndũ ma manufacturing. Igoti rĩa athondeki a ibindi cia nenda-inĩ rĩrĩ harĩ gĩcunjĩ gĩa 5% marĩhi ma thimũ makagathĩkĩrwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 12.5%, igoti rĩa marĩhi ma akombori rĩkagathĩkwo gĩcunjĩ kĩa 7.5%, nao arĩa marĩhagwo mũcara wa ciringi 500,000 nginya 800,000 makagathĩkĩrwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 32%. Arĩa marĩhagwo makĩria ma ciringi 800,000 nĩo mena igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 35%. Riboti ĩno ĩhana ũũ, ambunge a mwaho wa Kenya Kwanza maroiga atĩ nĩ meharĩirie kũmĩhĩtũkia. No gũikara ũru ũmũthĩ rũciũ tũgaikara wega. Gũtirĩ wa bata wa tũikare bũrũri witũ tuĩke wathiĩ thĩ ciana citũ ikaremwo gũikara rũciũ. Kwĩna maũndũ maingĩ mega mũno. Ũmenye atĩ budget ĩrĩa tũkorwo tũkĩruta wĩra na nginya kahinda gaka nĩ ĩrĩa twakoretwo athondekwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũkorwo twĩna budget itũ ĩrĩa ĩrorete maũndũ na rĩrĩa twarĩ kũrĩa Meru tũrekerie maũndũ ma kahũa nĩgetha packaging ya kahũa ikorwo ci zero rated. Gũtirĩ ũndũ tũkũhĩtũkia wa kũhinyĩrĩria mwananchi. Tũkũhĩtũkia maũndũ marĩa mekũhoteka na no tũhote kuga ona thirikari hitũ ĩkorwo twĩna maũndũ marĩa tũbangĩte mawĩra mangĩrutwo tũngĩona nĩ matuĩka hihi nĩ makĩingĩha mũno no tũhote kũmanyihanyihia na nĩgetha tũhote gũkorwo atĩ mũrigo ndũkũgomera mũikari wa bũrũri wa Kenya. Mũthenya wa kerĩ riboti ĩno nĩguo ĩkwagĩrĩire gũtemanio ithoma-inĩ rĩa kerĩ mbunge-inĩ ya bũrũri. Mũthenya wa gatano mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa Rĩngĩ Silvanus Osoro augĩte atĩ mũbango nĩ kũmĩarĩrĩria na kũmĩtonyia gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya ambunge othe.
muthenya wa aramithi nirio bajeti igathomwo noguo ni kuga ati gutiri undu munene wa riboti ino ugakorwo githie na mbere na tondu kuma aramithi bunge gacokereria cikaro ciayo kiumia giukite mubango wa kamiti ya mihango bunge-ini ya bururi ni gutigirira ati cira wa riboti ino wacokererwo kiumia giukite. Na kwanza tumeweza kuongelesha wabunge kama 50 kutoka mlengo wa minority na wamekubali haswa kwa sababu tumeweza kupunguza maneno ya housing levy kutoka 3% kuja 1.5. Wamesema kidogo tumeanza kuonekana kwamba tuko na nia pia ya kuwasikiza. Jambo la muhimu ni kwamba wananchi washatoa maoni yao, na ikiwa wataisukuma kwa njia yoyote hii mswada ipite kinyume cha matakwa ya wananchi na kinyume cha pendekezo yetu, sisi tuna njia mingi ambayo tutafuata. Riu mwaro wa mendekithia mawatho mweru wa kigina uri hari amemba 349 a bunge ya bururi aria mwena wa mung'ethaniro unyitirire ati gutekumakania uria o mundu agaikiria kura mendekithia maya marenda makorwo marikanitie na mubango mugima wa watho uyu kiumia twerekeire. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Nega muno Waweru wa Nyambura ndo riboti yo yaku ire yatutire mohoro maitu na njira nguhi maitha riria thinacara woni kwa mohoro magikuo mamukira wona cihanda thaa ithatu na njira oyo nguhi. Stefano Mukurino geithika muno ranjira warahuriro Mr Joka wa Githunguri Dairies mutumia ya Milkan na timu ya Gogoyo Butchery haria timu ya Butchery aya hena timu njeru ya Butchery haria Githiga geithika muno mundu gwitwo Stefano Mukurino na timu ya Ikino Miss Maringa geithika muno Gregory Mushiriwe haria ahadi rafiki yangu sana salimika mundu gwitwo Gacoka aya Gacoka geithika muno ni muthigari haria Kasarani geithika muno ndakuona uri orauga mundu gwitwo Gigo wa Kenya geithika cha uswa sabasaba ndake na muno na mundu gwitwo Njoroge wa Kadero na panel wenina wa Kirere geithika muno ndo na ndumiriri yaku ndiramenya matha mathite muno nigetha tukorwo na ndumiriri cigano na kuma gwika mau kabara Daud Peka haria Facebook admilo Keng'ori wa Magumu na githenya waka muno rumwe na wa Keiro wa Murera Kibo geithika muno Simon wa thitima thika geithika na Shiroka Mam na Maina Kibogoyo odomo na Deacon Simones wa Kimse geithika idatengera ogwo nigetha nake kama wahutie ndumaigana atatana thi ngatheti-ini. Good. Yes. Gojena ya Sanixon Boro wa Ndugire. Yes. Ari haria Kinderu marauga ni ihitukio uria ni ndu biro arauga ni ihitukio tondu riri ona uguo tuikaraga ri umuthi tigwa ciari aitu maikaraga mari anini aciari aitu meciana ri mugate waumaga ciringi koguo biro ni ihitukio ni bururi ugika atia ni Sanixon Boro wa Ndugire watumana ndamithoma exactly ite ku edit Joe Mudia ri no akuria ruiro Kiambu na arauga ati nikiauga uhoro ucio wa munini wa speaker wa Kiambu bicio ndiratheria wega atongoria aitu ni maiganwo ni kiria maraheo akauga ni ndeto ciake ni maoni make Joe Mudia wa kuria Ruiru game wekana igire Edward Scrap ari kuria Mwiki ni atugeithia rucine ni wageithika ni twageithika good mushinde poa ndivyo tumeambiwa na Wadora alikuria Kagema Muranga Njoroge Turo Kadero ni umwe wa kuria Eldoret ona no kagukuna kaina na Derika ni muini Njoroge wa Turo Kadero ni muini na nyona negeragia gucokaniria ruriri na makiria mbeu njithi muno cio wa Eldoret ni akaga wega jambe one tumenyitirire arauga tugitheke rucine Eldoret mari na thayo ni marahukire o wega thegio muno brother Njoroge Turo Kadero mundu gwitwo Anko wa Nyahururu Gideon Jara wa Gioshe ni aratugeithia rucine auma na kamuhari no gake ni kahitukirwo ni kau ni ka Elda Foro wa kanitha wa Kiambu Township PCA niguo tondu muthenya tonda kamuhari kamwe na gakinya mbere fi na gakorwo ni kautu ti tumihari twiri kamwe akorwo ni mathayo 15 kamuhari kaigere kautu kautu ni gakoka ri kaiganu tondu ihenya riri inene ni ria kiria guthoma mihari miingi Tugoma kamuhari kamwe o muthenya tuguthianga kamuhari kamwe Njoroge twina miaka mingi tugikara bururi ngai ario giteini ngai ario giteini haha ni tukurokanga ngumakite ngunetha wa reverse tari ku reverse kumbe ni gathire nyuma nako ga kiria ga freezer
Oh, Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inooro Digital Platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Ndaragwa Masi. Direct from Dallas. Next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndaonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Igua rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcokerwo wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja. Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro Digital Platform, YouTube na Facebook. Mahira, nĩguo ugire nĩ maheni ũnjĩrire wĩtagwo Prita. Na githĩ ndũgwĩtuaga we nĩwe Prita? Nĩ kwĩrirĩria ũtuĩke ta Prita. I tear and take off the used Multix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Multix baby pants and be part of our happiness movement. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na Keyo Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Yes Joroge. Rĩu rĩ etoto muramure ngathĩti. No to muramure ngathĩti. Nĩ mweri 14 mweri wa 6 mwaka wa 2023 mwaka wa gatagati. Niguo. Rĩu rĩ itonga na titonga ũguo thũng'ũng'ũ andũ arĩa me mbeca nyingĩ. Andũ arĩa me mbia nyingĩ piũ gũkũ Kenya ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra matirenda gũikara gũkũ nĩ marora. Nĩ marathama bũrũri ũyũ magathiĩ gwetha ũtũũro kũndũ kũngĩ tondũ gũkũ gwatuĩkire o gwathuranwo ũkagĩa wagagu. Na kũratuĩka last year andũ igana rĩmwe arĩa metagwo dollar millionaires andũ arĩa mũndũ akoragwo na milioni 139 gũthiĩ na igũrũ nĩ mathamire last year makĩria makiuga atĩrĩrĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo political instability. Haya mwaka ũcio wa mũthiru wa last year rĩ andũ 800 nao nĩ maracomorirwo kuma list-inĩ ĩrĩa ya itonga. Nona utonga ũrathiĩ thĩ kũhũrũrwo wĩ harĩ igũrũ kero comoka cuka kana wĩ bathi ũkero cuka ndũrĩ wa bathi ĩno ndũgũkinya kũrĩa tũgũkinyaga. Andũ acio marauga atĩrĩrĩ makĩũra gũkũ na ndirĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ume kwao tondũ niĩ ndingiuma Kenya. Marauga atĩ nĩ tũrarĩhio magoti ma igũrũ mũno. Magoti maya o wagũra kĩndũ o weka ũndũ tax increased taxation magoti nĩ maingĩhire mũno. Mũndũ ũcio kamathabu akona ngũharĩra gũkũ eke njethe ũtũũro kũndũ kũngĩ. Itũmi icio ingĩgire nĩ irĩkũ? Kwĩna ũhoro ũcio wa ciringi tũgũthiĩ gĩteaga hinya kĩringithanio na dola. Ũkoraga atĩ wĩna mbeca no nĩ maratathi. Wa mũico magakorwo nĩ marenda kĩ? Freedom, personal, ti freedom ya ti gĩtetaga civil liberties, personal freedom. Ati no wĩke ũrĩa wothe ũkona ti mũndũ ũrakũria. Rĩu bũrũri ũrĩa ũkoragwo
page 6 page 6 hau uguo bururi urukorwo na andu ingi aria atongu muno ri dollar millionaires mundu na kuma milioni gana ria 40 account ni yake ti cia thiri ya balance ya account ti gutumirwo bia cia kambuni one ti bia gutumirwo cia suppliers balance yake ria account yake taru account yaku ngithiurore balance yaku mundu na ciringi milioni gana ria 40 guthie na iguru andu acio aingi amako bururi wa China China ni kuri super rich andu 10,800 super rich no na gutogo ukire na andu aingi nitogo kwina population nene bado bururi ugafuatwa ni bururi wa India mabururi macio mere ni mo mari andu aingi China na India mundu ucio angigwithia ciringi 100 ndangioya metago high net worth individuals one aingi ao mari ku bururi wa bururi ucio ngi uri andu aingi mebeca ri dollar millionaires ni bururi wetagwo Arab Emirates Imarati za Kiarabu goko Africa kwe mabũrũri merĩ tu marĩ na dollar millionaires na nĩ Mauritius na Morocco haya andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa Africa me Mauritius na Morocco arĩa aingĩ no nĩ waigua gũkũ gwitũ rĩ nĩ kũra marora tondũ rĩrĩ ngũgĩikara kũndũ kwĩna political tension nĩkĩ na ndĩna mbia ngũikara kũndũ andũ ogwakio ni matia gazi ni ciki ukaigwa guoya na ni ramanya pesa ciaku ni nyingi yes akire pesa ciake arahuthira agathi gwikara kuria gwi thayu no na thini wa thino gwi mabururi metha makao makirite ki mahoreru matheru utonga na inegene ndutwaranaga acha itongetie nda inegene ko tonaga na matatu itigaraga muthaiga aya ndorore page 7 nduraigwa paralira muthaiga akawandikitwo no matatus beyond this point by the way page 7 ile mubuga wa Moro KK kuria wa Kimani niwe wina horo wa tax ne okuita murigo uyu nona nginya na ena gwa unyitete uraturihia goro no unyitete murigo uyu kuria wa Kimani mubuga wa Moro niwe urehete horo wa magoti no ndakire wika gukire na kamite ya bunge no no uratindika we niwe chairman no uratindika na no rocio turihio andu Moro riu nio maroiga uratu kurihio ne waigua ne maragwa goire hanini maratuheriria ici cia nyumba from 3% to 1.5% no maguta marekirwo atia maguta ni marongereirwo 16% etiguo from 8% to 16% VAT na nderio ni mundu ati maguta magia goro indo ici ngicithe no ikugia goro cuma maguta thutha ngathiti ratwirira atirira ira ya the standard urotia na thirikari irakunengera na moko na guoko guko yacoke koya na guko kungi mundu rithukumaga kwa mwaka shiringi milioni 1 ri ni ariragwo ni thirikari arihe 3% akoro kwa mwaka mugima ni hura kabiashara gako shiringi milioni 1 okay mwaka mugima 3% ya milioni 1 ni ta 30 kindu ta kiu ni uririhaga mbeca icio aiko biashara yaku ni kuhaga milioni tena cirari 500 maracenjia iratwarwo milioni 1 number 2 digital content andu arĩa mathondekaga thenema kana maundu ma content kuria mitandao-ini marekwo atia aya nao marari marihio 15% ya kiria mathukuma rĩu rĩrĩhagio 5% ta gikarati githeti wa ici gikarati ndimui no wa digital content ici no wa digital content jugush ni andu aingi muno mathondekaga riu gutire gwikira indo kuu na nduracirihira riera riu no nginya ririhirwo na no menye wathondeka content njigua bado no ucoka ukarengwo kindu kuma ruraya tondu mitandao ti itu ni ene mari maundu ma Israeli mari maundu ma Israeli thino yathagwo na Muisraeli mutie mwamenya Joroge how so ni Muyahudi tiige ni andu anini meuge muingi muno magathondeka kindu matuma mutuike dependent nakio coka makajia kumurihia tiige ni andu anini oge muno acio ni tungita super rich kana ni super tukuga telu super wealthy ni super ex nyingi muno cina ndume na bia andu meuge muingi muno na ni andu anini no no mathaga thino ugi ucio ri ni marutaga ngai oguo tu akamuhe ni ngai amahe ugene oguo tu ni akiciana cia ngai na giko ni gutugaga ni ngai onoge kana mundu
nĩ Ngai mwega nĩ Ngai ũmaheaga ũgĩ no nao nĩ mabuataga mũno maũndũ ma Ngai ithuĩ nĩ ũndũ wa kũrega nyoka rĩ tũkona thĩna ũngĩeherera Ngai rĩ ona kĩndĩ kweherera no ũngĩikara he Ngai rĩ wakĩgĩa na ũtonga na ũgĩ mũingĩ ũndĩrauma kĩ Ngai akoragwo ho nĩ ithuĩ tweheraga yes nĩ ithuĩ hĩndĩ akehera ta rĩu andũ acio mabuata ta nĩ ũrĩgeri kũrũmĩrĩra tondũ toto nĩ tũbuataga ĩ nginya maũndũ ma kũhoya nona ici cietagwo akĩrĩa mahoya na thario nonaga ũrĩa mahoyaga andũ cia Israeli matũraga na rũthario rwao he ũndũ mahoyaga na beads one marĩ wĩtĩkio mũrũmu mũno nĩ kuga ũngĩikarania na Ngai ũngĩikara kwĩ na Ngai Ngai nĩ arathimaga mũndũ Ngai ndangĩkwĩra nĩ Ngai ũmaheaga ũgĩ ũyũ niĩ ndingĩwa nĩ gũthoma tondũ no cio ũrathomithia rĩ aũrutĩte kũ nĩ Ngai ũmũhete ĩti Ngai haya rĩu rĩ maica nĩ mekũritũha mweterere ũguo gũkũ Kenya nĩ tũkũritũhĩrwo nĩ ũtũũro hau Kenya hau kĩanda rĩ gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 kana andũ 10 harĩ kenda 10 andũ kenda harĩ 10 marega matirenda ũhoro wa magoti kuongererwo 90% of Kenyans oppose Kenya Kwanza's inaugural budget marega budget ĩno nĩ kũhinyĩrĩria Mũkenya nĩ kũmũritũhĩria ũtũũro kana nĩ gũkorwo na maica maritũ mũno kwanja maũndũ mamwe mahingio tondũ ti ithuĩ tũrarutire maoni maya marutwo nĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ twaweza nĩ gĩkundi kĩa mũingĩ kĩrorũrire bũrũri ũyũ gĩkĩũragia andũ mũkuona atĩa kũrĩ gatagatĩ ka mweri 19 wa 5 nginya mweri 3 June nĩ ta kiumia gĩthiru na maracokerio nĩ andũ aingĩ mũno andũ aingĩ maramera aca kĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo gwĩka rĩ ti kuongerera andũ igoti number 1 kũnina corruption na ũitangi ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ andũ akwamba gwĩtia mbeca ingĩ rĩ taruge kabu gitu kina mbeca cia kuigana cigeka maundu maria kuringana na Kenya eka maundu maria thirikari irabatara gwika rukire reka turahuthira turaitanga mbia tugacoka ni twathi kuhinyiriria Kenya marihe no rimwe ni ndiuragia atiriri gwitanga ni tatia those are very critical questions tone toga ni gwitanga ndongira president guthie ruraya tarugo arari Djibouti ati ni gwitanga gwitanga ni wira that's part of his job Kenya ndingikara in isolation ndongira MCA kana bugeto ni mathie nja wa bururi kire gukurio ri kiu magira ni moka nakio hindi yo marathie ri mathi na ndege first class kana mathi na economy mathi gukoma mikawe hana atia ninge matiagithii gukoma mikawa ya goro tondu thabarĩ ĩyo nĩ uma necessary no ninge ndia mũrathiĩ rĩ ninge mũtigakuranie ninge andũ 500 atukagwo mwatoma delegation ya andũ 500 no gũtũma andũ anini na makorwo me alin team gũthiĩ swearing in ceremony tuthi page 4 page 4 ndĩgĩthiĩ gũcoka hau nĩ ũndũ wa ira kũratuĩka atĩ mundu gũtora Raila Odinga wa Azimio nĩguo arerio nĩ President William Ruto nĩ arenda kũriũkia Mũngĩkĩ Raila nĩ acokanĩrĩria andũ megũtwo Mũngĩkĩ nĩguo President araugire arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga akĩhingũra thibitarĩ wa Kĩrũgoya Referral Hospital arorigithia atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji eta President wa bũrũri ndagwĩtĩkĩra ikundi njĩkĩrĩa mũkana icoke na mũng'ethanĩro ũtongoretio nĩ Azimio marenda gũcokia Mũngĩkĩ ũke woyage mbia igoti illegal taxes magoti matarĩ metĩkĩrie nĩ watho kũnyarira andũ na gũthumbũra bũrũri rĩu thirikari ndĩngĩkira ũguo ĩrorere Mũngĩkĩ ũkĩũngana na Azimio araigire ũngĩgwa mĩario ya president yanjia kwaria ũguo nĩ kũneta gũkorwo na mũngũrũrio ũgũkorwo ũkĩhũrana na ikundi kĩgĩtarĩ nĩ ta kĩgwatio kĩrethwo gĩa kũhũra nake Azimio makauga atĩrĩrĩ andũ aya mũreta Mũngĩkĩ githĩ tio maramũthurire yuthie no mweta rĩu Mũngĩkĩ githĩ tio mwacokanĩria mũgĩtaga hasũra rĩu tondũ nĩ mwagĩa no nene rĩ nĩ mwanene harĩ rĩu mwanake Mũngĩkĩ nĩ atuĩka Mũngĩkĩ nĩ atiga gũtuĩka hasũra mũyuthi nĩ njĩra ya kũhĩtana kĩaya rĩu ti hasũra aca rĩu nĩ Mũngĩkĩ rĩo nĩ kũringana na andũ Azimio na atĩ maretwo ũguo nĩgetha rĩrĩ matikorie ciũria iria ciĩciĩranĩro tondũ kwerirwo nĩ tũgũthondekerwo mawĩra remember no ririkane gũthondekerwo mawĩra na kũgĩa na kĩgĩna gĩa gũkorwo atĩ nĩ marĩkinyagĩra ngombo na makahota biacara ciao matekũgio na tũkĩrwo tũgwĩkĩra mbeca mũhuko rĩu tondũ thirikari ndĩrenda kũũrio ciũria icio rĩ ndĩrenda kũririkanio rĩ nĩkĩo rathiĩ kiugaga ũyũ nĩ Mũngĩkĩ no gũtirĩ ũndũ ta ũhoro wa Mũngĩkĩ nĩguo Azimio araugire tũthi page 5 no ndũrakĩona hau mbica ĩyo ĩ hau hĩndĩ ya Maina Njenga anyitĩtwo rĩ kana athite kũngwo mahũri kũrĩa DCI rĩ kũrĩa andũ mokĩte na gũtuĩka atĩ acio nĩ gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ
Nĩ kwĩrehe kana nĩ kũrehwo? Kĩũria kĩega. Tũthiĩ page 5. Page 5 ĩratwĩra Murkomen mũthenya wa ira nĩ araririe na arauga atĩrĩrĩ no ende kũigua mũndũ na Ruto na Raila magaithanĩtie. Na atĩ nĩ egũtongoria mĩario ĩyo na atĩ mangĩtĩkĩra ona nĩ egwetha ageta Raila nete president magaithanie. Arauga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Murkomen gũtirĩ bũrũri ũyũ witũ ũgathiĩ na mbere hĩndĩ andũ mang'ethanĩire, hĩndĩ andũ kũhutatanĩra na nĩwe nĩguo ona mũciĩ gwaku ndũngĩikara wega hĩndĩ andũ mahutatanĩire we na ciana na mũkaguo, ona itũra rĩtingĩikara wega hĩndĩ andũ mahutatanĩire, bũrũri ndũngĩikara wega hĩndĩ ya Ruto na Raila mahutatanĩire. Ĩyo nĩ mĩario ya mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen ũrĩa ũrauga nĩ egwetha ekũmeta ete president na ete Raila. Ugo nĩ kuga atĩrĩrĩ Murkomen rĩ nĩ mũrata wa werĩ. Murkomen nĩ mũrata wa president na nĩ mũrata wa Raila. Na nĩwe Murkomen anjirie na gũkaga gũkũ Citizen kwa na rais na gũthomithagia university wakiri onjiri ũguo torĩa Joshua okaga Joshua ũrĩa wa Gaturi tondũ Joshua Mwangi na nĩ ĩtĩkĩrĩte mũno ategũka nĩ akwendetwo ũguo rĩu nona harĩa rĩ ndũkanathake na media no ĩgwake na no ĩkũmomore by the way no tũkũgane tũgũtware o hau arabu tweherie ngathĩ tũgũtware ikacũmbĩrĩ coke tũrenge miri coke ũharũrũke mataihiga no gakũgũithio gakogekũrui mũno tondũ ũmenye igoti-inĩ rĩ mbica yekĩrwo no tũrĩmĩonania no araugire ũguo rĩrĩ Homa Bay hĩndĩ kũrahingũragwo rĩrĩ raini ya kĩrĩa ndege nĩ ĩthiaga kuma Nairobi gũthiĩ Homa Bay. No acokere mĩario ĩno Kericho? Very good question. No acokere mĩario ĩno arĩ kwa Elgeyo Marakwet? Kĩũria kĩega mũno Kamau. Kana araririe ũguo tondũ ekwa Raila? Ũcio ti ũũgĩ waku. Nĩ wa Ngai. Nĩ Ngai ũtũheaga ũũgĩ Njoroge. Atĩ korwo mĩario no akorwo harĩa gwĩtagwo atĩa 64 stadium kana amĩcokere kana Kapkatet no ari ũguo kana the historic Marine stadium tothiĩ page 20. Very good question. Nĩnyendete ciũria icio Kamau. Thengiũ. Nĩsomaga andũ arĩa marĩ rĩa ngathĩti-rĩ onao makeyũria mĩario ĩno amĩarĩria ha. Nĩ Ngai witũ. Page 20 rĩu ndenda wone anake ũrĩa makomithĩtio thĩ. Ithuĩ ndwaigua gũkĩrwo na harĩa atĩ nĩ gacĩra ga kũhũra anake a rũrĩrĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji gũkũ nĩ warubaga kũrĩa Naikuru. Aya nĩ anake warubaga nĩ kũndũ ũkũmenya mũno. Nĩ ndaikarire kuo ngĩthoma Elbagon Secondary School for 4 years. Mũngũrũri ũrekirwo itũra rĩu anake a maracokanĩrĩrio ũkuona makometio hata ndungu ĩta marutungu. Mũthigari ũyũ rĩ nĩ nyahunyo anyitĩte ũrĩa ũngĩ ena mũthĩ na ũyũ ena mũcinga makomithĩtio thĩ kũrĩa warubaga magĩtagwo ici. They are accused of terrorizing residents. Itũra igima nduo nĩguo warubaga kũratinda nĩguo kũratika kwĩna criminal gangs kũu gangi ya andũ 50 aya kĩrĩa andũ ingĩ mũno no rikana ũrĩa kwĩragwo kĩamĩa kĩmwe imĩaga ciothe no nginya mũtwĩre atĩrĩrĩ no cio criminal no Yukire itawa iri ni kana gukomithio thio ni kwega kana ni kunaga kihoto kia mundu kana he njira ingi ungiamba kuria mundu utari uramukomithia thi ona riri kaundu njiragwo ni man kush ka mutitimurano wa mbwe no magicekagwo kana mena bangi no ni harassment ya muingi koko ni kwaracira iya. That's what I'm asking. Ndakira nona kumenya ici intelligence bashifo na ando na assistant chief na ando aria metagwa nyumba 10 no makwire ujorogeta imagine uketoka hai mwanake koma lala chini uketoka umete kifarwa umete mujengo manga na gwa mundu anogaga lala chini mundu othe tondu wi mwanake lala chini uhoro wa ihoto cia mundu ni kindu gikoragwo borithi itu ndimenyaga haria makoma matrainirwo uhoro wa deal na maduta maya because the more you are brutal the more they become rebellious. Yes, niguo mundu omagia ngoro ore rahuthira hinya muingi noguo anake aitu tondu still kuria mworu na kuria gataru ni urunya muno Kamau tamajini umete Nairobi kwaja Nairobi no niyo njuru tiga guku kwaja ku Nairobi andu mekoraga komete ka mukunji mana na ndoe nikieka
ugacemania naye nĩ mũthigari akũria umako kakwagĩrĩire gũthikũ when in your country how is loitering, how do you loiter in your own country? How do you walk in a manner likely to suggest that you want to commit a felony? Nino nyende ujire thiri kama mundu agithina bara oneka ati anenda kwagana no gikinyitwo ucio gukorwo na bangire na tiago ikio na muthire ndaga guikia muhuko ukorwo nayo na ungithio no thimu ati ni ukuoneka wewe ni umegucagia ri ucio ni undu no riu na uikio moko korwo na thimu ithatu muhuko ri na masim card ri anake anenda maiguira tha tondu ahena ndo innocent of course ekumaga kibaro na ndirakwira warubaga njoroge ni kwa kazi ya surubu porori ucio kuona ciringi mundu anogaga kurima kwa mundu waru utindi ukiremira waru na nikio waru manga twagirwo kwenda gikoni ya 10,000 waru legoro kurima waru na yo ria maragura magure atia riu magure 10,000 tutiocoka kumuhe irio haya andu aya ndirakwira aingi aya ni mundu kumaga kibaro akomithio thi ni innocent matikihota matie njira ingi borithi ndire njira ingi cia kumenya mikora. That's what I'm asking. Kana ugacemania mundu kamuria umako tondu mikora nayo no mikora no na andu aya u ni baba wa mundu ni ta ithui aya ri mani marika mai tukomithitio hare ha George thi imagine ma tukomithitio hare kia burodi tukiuma wira hare akarura Brenda ni ahurage mbica ni imagine uderitwo ihura komithitio hau haya tulikie na gathi na nyahunyu uyu ni mutugo moru muno ni methe njira ingi cia kwethana na mikora tuthi page 24 okay mikora ni ethanwo na njira ingi no ti kunyarira andu tamenya mutiranywa iria page 24 wewe wirika kunywa iria ri iria ukanywa iria ni nyuaga kidogo ataiko wiritwo ni ndagitari utige iria fresh tire cai-ini yani ukagura iria ukanywa iria njirigite riu wewe mware maratu mariri unyui wa irio thie Kenya mutiranywa iria ni muregete kunywa iria bururi uyu mweri wa 3 ri iria ni rirangwire na lita milioni 52 unyui wa iria ni urathire thi na lita milioni 52 no kuratikari na riri na goro we kali adagia tiria dona cost puts off buyers cost ni kwena goro nona mwaka mugima tukamaga iria 5.2 billion liters 5.2 tukanywa ki rigene ria tunywa matugete tukanywa ki no marauga nirigwite muno munywere witu wa iria wi thi na no iria ri ongagirira ki ari mwire calcium na calcium ni tethegia muno mahindi kwanja ru ugorona turaiteka ni kondo muthenya ukanywaga kirathi ka iria no ngenda karia kega haria bangi nende kuonia handu ndatonya karia kahehu kanywa kahehu kagagatu na gakima unyuaga thwa ndeka thate ukaji kuigua toro na guthigina ine ende gutwara haja mbe ko haria banga-ini karia kahehu kega reke ngwire riu ungithie hau riu handu ungigatira andu aria mari magairia muno Kenya ri ni small scale farmers ndujurie who produce over 80% of the milk. Gwitu githunguri ni kwa iria gwitu githunguri ni kwa iria nenda njoyo guo ni ngumenya guo githunguri kwa githiga na ikinu na gathaje yani ikinu yani githunguri komathini gwa kahwa muno no githunguri ni iria githiga na ikinu kuni kwa iria ni kwa iria ne ndirona na ni iria serious tiria ana njigwa mundu ina ng'ombe raima kilo 20 ndaragia handu munanda-ini acha tondu ni kwa kilo mena kilo 40 na 50 ng'ombe imwe ni ng'ombe imwe nduri uria njoka wa githunguri no prominent muno na kuri ma ng'ombe githunguri gukiria ingi mundu yani uria wari prominent ri tarugwe gitago tumwita gitago kakuma ucio kinyagia ngiri lita ngiri per day ndana igwa muthuri wetagwo MP uria wari wa tene wa githunguri faya ona gwake iria ni ringi pio aciru ni aria wiguaga high net worth milk producers aciru githunguri etengwire ni ingi muno ni njuri ingi na ngari go ni maremenya ona ta cia mani mukora gwakora andu acio iria riria marakama ona njoka we mwenyewe ni iria serious farmer no kaigwa nginya uregwa iria riria kama no kamire na machini ni wega iria gwitu githunguri ndia andu ni magoi ni rina goro tondu taru no menya riragoro na ciringi cigana kwi murimi 47 no ta igwa
kogo 47 1 liter no ta thikiriri ka ke guthomera haha a liter of kala munderetha a liter of fresh and packaged milk was retailing at an average price of 73 shillings in March this year. When you get kogora, an increase of 19.2% from a price of 61.6 per liter in March 2022. No ugenda kogora liter mwe iria ria kuma ku mugoda utakogora kwe murimi tita nderi ekegora 71. Haya riu niturakirwo murimi nake ri ona waigua kirima ri ena maundu maramuthumbura. Number 1 kuhe ng'ombe ciake irio tondu wa thogora wiguru muno wa irio cia ng'ombe ndio na mahuti thara na nyeki na kigiothe ri ciri ona goro ni itindikaga murimi muno tondu no ndungiga ng'ombe hau umirorere indo icio ngigite goro ni ta mutu cukari maguta ma kuruga iria cirahutia micii ruga tuma mundu one mathafu mariri kabanja kugura iria ngure mutu ona cukari ni kabangure iria njage cukari cukari ni uguthii uguo ona micii mingi ni urathii ugakora cukari ni optional ona kabaka okay cukari ona wagia goro ri no na nduranegenerwo ta mutu haya maguta ma kuruga mau namo ni moru mau reke ngwire me goro tondu ni hinya muno guikare go muthenya mugima gwaku utahuthiritwo maguta tondu na watherukia no urienda ringi gukaranga andu atena maikaraga ate kuhehia na gutherukia magarango magacoka magacaria ngarango ngarango ngithaka no ikare ngarango ngithaka no ikare hana utinde hare kioro-ini na gacuka ngarango ciumaga nyama-ini na riu ni twamburi tutituragia no niguo ndiriga atiri taru maguta ma ngarango ngihitio karange na mo irio ri urege ukarangirwo wega ri ni gutinda hare kioro-ini ibathe gikuyu ri twatigirwo na kitondu mburi ni twaninire mburi iria turaria ti citu ciumite na guku ukabini mburi iria wakoraga cia moiko gutire gutagikoragwo ona ng'ombe iria ciari citu gutire ni tuciarithanĩtie ona ruruka ona ithuĩ enyewe ithuothe nĩ twĩciarithanĩtie gukora breed tondu njĩragwo atĩ breed ya moiko arĩ mũraihu na mweru mũndũ mũraihu mweru na ndũ ũcio thĩ ũkamakora kũrĩa kũndũ wĩtagwo Mũrang'a mundu muraihu mweru ucio no mugikuyu ati ni ungeingĩria guku Nairobi nona Nairobi tene kindu 1970s 80s mundu rumene ingiraga kirabu kana handu matakũrĩtie wako makamenya wewe Wanyĩrĩ kana Mũrang'a iyo no tarĩtie agĩkũ marĩ erũ kana irũ araihu erũ a Mũrang'a marĩ erũ a Nyĩrĩ marĩ irũ kidogo ari koguo ni ndekere riu tingikimenya riu bana maundu magithiite magicenjagia riu muthi ndungimenya mundu no utamuritie na te tamburukite reke tabe tuikire tucokere na gatheti ya The Standard acha back page ya The Nation hena time na ndaka 26 kaira utwendeirie ithaka na gatheti eno ngende na maundu maingi muthuri ugwitwo Nuruddin Haji uyu arari mutongoria wa thitango cia muingi ni arahitukirio ni mbunge muthenya wa ira gutuika munene wa Iceru Iceru ni National Intelligence Service NIS riu niwe wi kuu na no ndurira kuratuika tondu ni aratwaritwo mbunge agavetwo ri kuri ndu mararehete petitions no na petitions iria ciariri mundu ucio ndagirie mundu ekite cira dismissal for lack of merit don't have merit ni aratarirwo ni mutongoria wa rege mbunge Kimani wa Icũng'wa aramwira Haji wabicio woya ndukamihũthĩre kiuteti ndukahuthira wabici yo yaku to settle political cause ala hanyite Quran tukufu Quran ni muithiramu fafa wa uri ni uri waturaga ari PC Yusuf Haji no ari kana Yusuf Haji na brother yake ri tikanowe ari senator wa Kanuku uguo senator kuria Garissa fafa wa PC riu nake atuka nona kurathimo aimite in a very prominent family ndathikiririe rugano rwake akiheanaga mamu onake ndikari mwarimu hindi ya hojagwo ri hindi ekagwo vetting ya mbere kana kuria ciuria interview ya mbere ni kamitiri ndathikagiriria kigweta uria ni baba wa PC ni morurire muno na baba wao uguo ni mundu thomeire thukuru nyingi muno ni mundu wi bururi wa Kenya hakuhi ituri ciothe ciaku hindi atwari Mombasa ntutiriga gutwarwo ri kuria hot sand ndamunire handu ikarite ni muthomi akona ibuku tu no guthoma arathoma ikarite ndamone no guthoma arathoma riu ngamugeithie kana ngicurania muno hindi arari DPP hindi arari mutongoria wa thitango no ngiuga atiri tondu ina cira ri ndu kodari na gacira ni ngeke ndwagire kumwona ni canvassing erona no wone ugiritwo ihenya muno
why are you trying to influence no mugeithirie no rata kana mukomuri arata utari na cira wagĩa cira mutiri orata aca riu ne uratongoria intelligence nyendete maundu ma intelligence muno tugucokereria na ngathĩti ya The Standard na headline yao nĩ mwetherero Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ndesire ora togia jia kwendethaga family gaka gaitu family we ndungenda kuona to Steve Junior tugethaka gukuguo tugethi na hari oguo ndiwe cirio guo utumia nginya utari gitio tonaga gukwaria ndeto cia kihiko gia wakonjira uria ngukwariria ndienda woyage thimu cia mubi twe nawe either mubi kana nie period. Project ino Optiven turawikirira waya thitima guarded security tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai hura namba ino 0790 300 300. Samani kabla nigundue Ndikani College nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua ama submarine sakura imejazwa masuvu lakini tangu nigundue Ndikani College ile mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana cost nyingi. Ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli. Ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Yes, kama. Yes. Good. Leure. Mudogo to Dr. Kamau arajira kinikio iraginya veterinary uthiete thi uguo. Tondu andu matiranyua ki? Matiranyua iria. Riu arahoya andu mathina mbere kunyua iria nigetha wira wao ndugagihuke. Na iria ni riega kunyua gakirathi kana gikombe ki iria ri. Ni kindu kiega gikirite riri kanuthu. Andu akunyua kanuthu thi unyue karia. Kavonyua iria. Iria girathi rikirite mucuba. Ona taru ona hakuhura muthogoto wa bangi kabonywe karia nyua karia woima na bangi wa njohi witu ni tuthie ngathiti ya The Standard ni story no ni ya gucererwo ni ya gwetherera none no ikireirwo hare reke tuone mbica mbica ni njega mbica ona ni ya njorua wa mahenya Faith Chemgetich Kipyegoni arajiri gutengera just the other day like 12 years ago ajiri na road race goku twa Safaricom athi ugwa ajia gutengera cross country ya junior na senior graduate ajia gutengera 1500 meters atuika njorua ya Olympics maita meri na njorua ya thi maita meri no ruhare ru ararugire pio ni haha kufunja record ya thi na kuiga record njeru ya thi ya mahenya macio meri ndakwira ma 1500 na 5000 meters afunja record ya coka muciere ni aretirwo ni muthamaki arari kuria State House muthenya wa ira na niwe mukuna bicaine na mwana wake na aratugwo na arakenererwo muno ni president ni arahirwo milioni 5 cash na nyumba ya milioni 3 nona gutugwo ni undu wa gwika wega na kuratuika ni ahingura gacira ka andu aria angi othe marikaga wega maritugagwo na iyo ndukumuteithia tondu hetwo nyumba na ukahe ciringi milioni 5 ri ona ugioka gutwira ni wathenire no twanjie ukuria idiot what are you saying ni ate uratwira tondu akoro wata gukora mundu ucio after a few
after a few years atengeraga mugacoka mukaigua ni atwikire popa one wokarigithia ne wajire gwita ko live in squalor okay na thina tuthie page 6 na ruhetwo nyumba no kaheo ngari ndungigwatia hau ni hega na marekire wega kwa mukira na gutuga kiheo kiu page 6 ri ni ruo ruria rwi macukuru Njoroge turerwo haha ciringi bilioni 28 na ti 28 ni 24 matire maratuma ciothe hena inya matatumeirwo nita wetega kirathi gwathi gutwara mae Indian Ocean. Imagine it's a drop in the ocean. Ndakwira mwalimu ti mukenu mwalimu ni muhinyiririku na nikoro na ginya matira apply maira maria ma head teacher ona ni dingi mwa apply tondu gucoka turigianaga na arimu na aciari simataragi tu niki githia na mbere cukuru githomo ni gikuo no rito arabu ri ihenya riri rimwe nduni ndatigira mahenya motonga ni ndatigire tuthika hora he mundu anjerie pole ndio mwendo ona niguo githwari kiugaga pole ndio mwendo pole ihenya riri inene rigakurihia cukuru goro cukuru kira ciringi 50 ngirigana ri oni aciari na meko afo utongo cio othe ni wa gutwara ku ni waki na ciarigana na ndugana mage afo githomo kegirwo ko gikirigwo kanya mukanini muno ku Kenya ni twika maundu muno na goro muno na goro munene muno ugatuma ginya ndu mwe mone ku enjoy maisha mao mari guku thi at the expense ya utongo ana ihenya faida nene yake ni gucoka ikara to hindi muhindi athaga ciringi na no atongaga ndona ure membia uri wona muhindi muthini guku Kenya matire kuo no ngithie India ni ukumakora no gutire ngithie India kuria kundu kumwe gwitwa Calcutta ri kwirua na Bombay ni ukumakora rigo kuri githomo kina goro ginya thirikari ni iraremwo tondu angikonde kirariha irane andu ritikuga ni iraremwo na gucerithirio cioke cienini cioke icerithirio na arafu no na indo ria ciongererekete ngoro ni mbembe iria mwaguraga ni turonire bei ni yongererekire iria ritire imore ria imaga mboco it's a hard ni kuritu ni utoro muritu riu mwalimu arauga atiriri ginya supply ni aremirwo kuriha ginya ki muciari nake ri ni ucio arauga na ni ndire kindu riu to guikara atia muciari ni auga ndari mwalimu arauga na thirikari nao ni ciare mwana uyu atia tugikate na ciana ici neto aciarire ni hanyitanu tuthie page 8 tutana page 8 jetekeria yes page 8 Kamau ungekira CCTV gwaku imurikage neighbor no invade privacy yake ado tutiage wekirwo CCTV kwene taru no ngikire murike kwa neighbor na ndekwendaga kumurikwo iyo ni invasion ohoro uyu uromirire igoti-ini thutha wa mutumia gwitwo Helen Maenda gwikira CCTV gwake mucii neighbor yake gwitwo Kennedy Orangi arathi igoti-ini guteta akiuga ti mukenu tondu he kamera iria kirirwo cimurekete gwake koguo ni guspire araspire niguo aroiga ugekira kamera ukonereri kwa mundu nitarata guko thini wa studio ni kuri kamera guko ciekuo nginya ituaga ruo totia kamera kuratuka ru kamera yako imurikite kwa neighbor ri na namenya ni kuo gwa ringi gwati ungimana kuu ati ni kwa invade privacy yake tondu ringi ni urona gwakira kuhana wagiro kuona bara yone bara ni ya muingi yagegerera kwa neighbor mukoro ngegerera kwa neighbor tondu mukora no aingire kwa neighbor mbere atakinyete gwaku ni angingira ku wina gicicio wina kamera ni ukumuona na ruero wikire gate-ini mukora atakigeraga gate-ini no abate na ruthingo mukora agera gate-ini ucio ni ebangite no mukora muiciri ageragira ruthingo koguo kundu ataronwo kundu atekuonwo na ni hinya muno wikore atiriri nduri na neighbor iriria wikore ati gwaku niwe muico riu athitangitwo nundu wa kwikira kamera handu hayone bara irona kuo uyu neighbor riu ndangithambira nja no ithiĩ ciana twathambagirio nja he maundu atangike na ni gwake tondu hena kamera imumurikite imwe agenyero othe mokire nginya kiria mararugirwo ni ukuona no jaji araugire each party to bear own costs ndegoti arihwo orangi ndekuri areto orangi orangi ndekurihwo no uguo kuringana na atio gikira CCTV ciaku karoraga kana ni ra invade privacy ya mundu uri ungi riu jaji arathire uyu athie aruta kamera icio ire imurikite kwene imurike bara tige kumurika kwene na arakiuga mundu arihe cira tondu kamera ni cia bata ni muno wina yo ri ni kuyagira ni kuonagia maundu
tarugama page ke turugama page 10 hanini haria gakona-ini page 10 kiama kia Jubilee kiria murengo uria tongoragio ni kanini kega ri ni weheretie Azimio haria kona-ini Kega led Jubilee Party faction exits Azimio coalition. Kega led. Kega led ni kanini kega mwena uria tongoragia murengo uria tongoragia wa Jubilee ri ni ureheririe thini wa Azimio. Aya. Riu koguo kanini kega riu ti Azimio. Riu kanini kega ego thirikari. Riu thirikari na nä magakorwo na mucemanio wa NDC Julai 22 makiuga NDC ĩrĩa ĩrĩga gũtongorio nĩ President Uhuru Kenyatta rĩ was illegal. Okay. Page 22 page 22 no akinya hodi barabara ĩno ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru na korona tuone bichere hari iguru ni kuona mheshimiwa wa Limuru engineer John Kirago agitongoria ko thorima waki wa farafara ya Nakuru Nairobi highway thutha mitino mingi muno gwike kuoneka hari alironi one engineer Kirago ne etakote John Shege sorry engineer nake ne engineer Kirago MP wa Limuru hari akire yari nona kuma James Geshoro guthiginya kamandura ni handu hareke kamitino muno na ni uri wanegena ringi hari katan keho ga gutonya na kafuko koru muno handu ugwati ucemanagia na rori na ndukumionaga riu mheshimiwa Shaga ni woyorona haha magithondeka bara na andu akena ha arathite kurorea mareka tondu hata itangithondekwo contractor ni atiganirie reke twetekire ni atiganire na wira ucio contractor uria wagakuruku ni eherire na ni atumite handu hau ekeke mitino muno ati tondu ndari ariho na over non payment he andu etagwo Sugar Mare ndahona Sugar Mare ni ugwati Sugar Mare ri herega gukua andu atano kemumu ni handu horu mitino ikeka papa Karaja ri Karaja ikaraga hakuhi na Lironi aragwa not wa Meki tu wa Meki ni Karaja just Karanja riu tontu muta Karaja wa Lironi Peter Karaja aragwa kiumia gitithiraga hata kwete mundu Sugar Mare ne mutino ni handu horu ni ndirahona Sugar Mare hena underpass that is notorious black spot na andu matigera guku Kimungu he Mungu mafati kugera uragira ngari iguru goka kuringo ngetathi riu urigagwo ni atia wega uragira iguru kura mutino wa bara ungigera thi ningi ugakora wetereirwo na cuma riu ni atia wega by the way ndarika na Mungu ukora kwa Globe Cinema no ni hari Mungu Globe Cinema komera Kirinyaga road uko wi bata wa cukura ndukuma mathiaga haya okay Riu muheshi arauga atiriri ni mararuta wira munene wa gutigirira ni mani na accident handu hau nigetha guikarwo na thayu tondu mama Njoroge wa githijire kengwire handu hau ni hagire nginya signage road bumps zebra crossing footbridge rubble strips gutire nginya kindu yani hau atire watho wa bara heko da hathondekwo nigetha andu magitiga gukua ni waigua Karaja arauga o kiumia hatiaga mundu gukua hau Sugar Mare Limuru koguo ria mukuthira bara wakinya Sugar Mare unajichunga sawa na nikiharerwa riu na heko da hero chunga uhai handu hachunga Mare ri ni chunga uhai umuthi ni miaka igana kumarira kirofia kwire page 23 umuthi ni miaka iri kumariria na miaka ni thiaga kuma riria muonjoria Dr. Christopher John Kerofe ahurukire ni wayikiritwo haha a tribute to a great leader ni endete ngogoyo muno ni miaka iri kuma riria kuire ni family yake heanite kiria ni ajetaga ni ahuragira kanjira ni muthi ni watuthakira twega muno twa Kamaru twa ngogoyo twa Kamaru ni twangenia ni miaka iri kuma huruka na ari na indo kirogere indo ni ari ona gwikirwo page ngima ya ngatheti ura cia nundu motho ani ngatheti ciere niwe ari na Centum
na Two Rivers nigwa andu metagwo smart secure fast access DHL na Hako International House mbere koragwo haria kororana na igoti international no miona International House it houses diplomats na radio ya capital ale muthuri wena indo ni ahurukire miaka ire kuma atutiga he was a true father of many sons and daughters twaririkanio kirofe niguo arahuruka ohoro we cannot add anything tule kivyo na rere cartoon soka gatheti ya Nation cartoon nige kujoete muno cartoon page 17 riu thiko maraka tutige mwiroreri na cartoon thiko cartoon karekirwo guoko kuo handu hatana gekagirwo page eno enge riu this gacokete gwikirwo page 18 ndio neke mareciria gwikago page 17 gatulete kare page 16 riu ga 17 he muthuri waikaire thi ena thuti njiro na tai ya yero haya agacoka hagoko athuri angeri umwe ena tai ya yero na umwe na tai ya green na umwe na materu na maitho manene manene ma na tondu megwikarire gati kauga megwikarire kierori kia muthuri munene nituge githuri hena githuri gikaire thi kibos no yo mweri uyu ngina akenja gwotanie ngoroto tutitigagia tweja go yothe gathira yo ngurumanie na tukoragwo ugu niguo twendaga ithuĩ Njoroge go and shave riu ri ni maikarira muthuri githuri tugite githuri tondu kinene no riu ri tatwana tuikarire baba wao no he kana gatarenda gaka kangi ona gaka hurite na ihati hera haha abetige kana gaka ri gaikarire hakuhiri na kena tai hana ya itheri kenyitanire wega muno karonania kena thayo no kuguru kumwe kuringite yo iteke ni kahoreire ni kuinga toyo kana gako gaikaire wega o no iteke kana karakunya gaka kangi one hera haha toka hapa no muciarire ramenya tondu kira kironeka ri ni mundu wenyitaneirie rikoguo ongirora uguo na ndikonda gukiganira no ne ngoma menya ri kwina rivalry handu hena andu ri mataraiguana no ni uyu umwe raika toyo hera haha toka hapa no nake githuri giki kiregete kumahe mundu ha guikara niki handu ha maikaranire haha ni mekugiana agigitomwa haha ni mekugiana agigitomwa kogoro goko na ogegoko tigwa maikara haha ni mekugiana naona maigeto handu hamwe maiganaine lakini ni watoto yake kuja watoto tukae lakini mtoto mmoja hataki mwingine wenu wamenya haya ni muno muno na tutikuga tondu ti maandike ina tutigiuga none twamamenya ona mwiroreri ni ni wamenya ni acio ndreke ndiharirie nigetha riri ngorona Martin Martin kama Waitito wa Farm Hold Ventures na tukoro nake kwa hinda riri nginya thaa 2 niguo na ririkana muthenya umuthiri nitugukorwo tugitwara mwiroreri kuria bunge ya bururi tugukorwo nigetha riri nindu wa maundu macio megie horo wa nginya watho wa kigina mwarikia na Kamau wa Waitito ri niguo amwita no kagenda tuhuthagira ritwa Martin Kamau mwarikia na warikia na Martin Kamau wa Farm Hold ri na ni toke na mheshimiwa Mwago wa Starehe ujire mamuria among your best ni ndo wa Starehe mamwitaga among your best na kuna mwingine ni amo riu ona twarikia na amo ri niguo turithie bunge koguo amo tugutindika nake nginya murehe bunge asante uhoro ucio githitio kwa hivyo leo hakuna kimuri omudigo kimure kuria bunge wewe utakuwa kimuri mimi nitakuwa kimuri yes na wina dakika 5 gwika tena cio dakika 5 igakinya the munanu ngukishajamuka no tushajamuka